thutha wa atwarithia a matatu kung'ethanira na atwarithia tuk-tuk aria marauga nio mahetwo thiteji iria maragucaniria undu uria ucungiriirie muhatikano munene wa ngari barabara-ini ino. Mwangi wa Wawira ari na ndeto ino makiria. Ni atwarithia a tuk-tuk na ngari cia matatu iria ithiaga mwena wa mairo 4 magĩikaniria mĩario nĩ ũndũ wa thiteji iria irehete ndũgamano ya no gũkuĩra thiteji-inĩ ĩno ndeto iria icũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari na kũrĩa ingĩ igwethaga njĩra ingĩ cia kũgera. Kũringana na atwarithia a tuk-tuk kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wao John Mwaniki, matuĩte itua rĩa gũthiĩ gũkuĩra irima-inĩ rĩrĩ thutha wa kũheo nĩ kanjũ ya kaunti ya Laikipia, ĩndĩ matũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora thiteji ĩno nĩ ĩrĩ nene. Tũragia na kanjũ kũrĩa tũreyũrũragia tene, no rĩu tũrathiĩ gwa kanjũ na gũratuĩka atĩrĩrĩ tũhetuonio handũ ha gũkuagĩra na tũrerwo tũgũka haha gĩthai-inĩ na nĩkĩo tuoka haha na nĩ twahetwo haha mbere-inĩ hakĩgĩa na gĩthĩna tũkĩeherio ithuĩ enyewe na tũgĩamba tũgĩkirĩra ũhoro ũcio, no rĩu nĩ twacoka twathi gwa kanjũ na twerwo atĩrĩrĩ tũke tũkuagĩre haha. Mwaniki aroiga thĩna ũyũ no ũninirwo nĩ maobitha a kanjũ kuona matigwĩtĩkĩra gũtũra manyariragwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Ithuĩ twathiĩ kũu kũhoya kĩhoto gitũ na aya marahoya kĩhoto kĩao, rĩu gũka haha nĩ kanjũ mauge atĩrĩrĩ makuona no mataugĩte ũguo no ithuĩ tũgũgĩkuĩra harĩa tũronirio tondũ ti mbara twagĩũka nayo tuoka na njĩra ya authority. Kũringana na matereba ngari cia matatu matongoretio nĩ Mwahu wa Gĩtahi, maroiga matũire makuĩire irima-inĩ rĩrĩ na ũguo matingĩenda kũigua no mareherwo andũ angĩ. No ta ũrĩa ũngĩhikia mũtumia mwĩna mũthuri mũikaranie wega rĩrĩa mwagĩa na indo ũhikĩrĩrio mũtumia ũngĩ no nginya hagĩe thogothogo. Rĩu hana taguo, rĩu tũrenda tweheranĩrio mũtumia ũyũ woka aigwo kando etwarie eige hake kando. Tore athuri atene mekaga mutumia ahikio ndaikagĩrĩrio hau atwaragwo kando athiĩ ikario na indo ndeto ciake na kuu. Gũkĩrĩ ũguo marenda thirikari ya kaunti ya Laikipia gwĩtĩkĩra kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũtuithania ũhoro ũyũ na o gĩkundi kĩheo harĩa kĩrĩrutagĩra wĩra wakĩo. Rĩu tũrenda macererio hao harĩa marĩkuagĩra handũ ha gũka gũthigithana haha maitho-inĩ. Rĩu nona ũhoro ũcio ũkagũka wega. Rĩu nĩho tũrenda tũmenye hoke solution noko nĩ kanjũ gũka kana atongoria icio marehete haha mamoni harĩa marĩkuagĩra no ti haha maitho-inĩ tondũ hatiroka wega. Ngucanio ĩno ĩngĩ ya gũtuithanio yaia gũthiĩ na mbere na gũthegea ona makĩria ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mbara gatagatĩ-inĩ ka ikundi ici cierĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Gatho Mwangi wa Wawira ni gũtũrehera riboti yo kuma tauni ya Nyahururu. Kambuni iria iheanaga mbeca kũrĩ mabengi na iria macokaga kũheana mũtaratara-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi nĩyo Kenya Mortgage Refinancing Company KMRC ũmũthĩ nĩ rekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2.75 kũrĩ mabengi matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeca ici igayanĩtio kũrĩ bengi 4 ĩrĩ hamwe na KCB, Housing Finance Bank, Tower Sacco na Stima Sacco. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Tower Sacco Gabriel Jihia Waweru augĩte aikaria Nyandarua nĩ mekũgunĩka na njĩra nene kuona Tower Sacco nĩ mambĩrĩirie gwakĩra mũingĩ gũkũ akiuga nĩ njĩra ya gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa President Uhuru Kenyatta kĩgiĩ nyũmba cia raithi. Waweru nĩ orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria mweke ũyũ na kũhonokia mbeca ciao nĩguo kwĩyonera gũikaro. Itũra-inĩ rĩa Kalau na nĩyo headquarters ya Nyandarua County nĩ ingĩũria amemba aitũ na ikaria kaunti ĩyo ma approach Tower Sacco andũ arĩa othe mangĩenda gwakĩrwo nyũmba ciao cia gũikara na nyũmba ĩtagũkĩria milioni 3 tondũ ĩyo nĩyo upper limit ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Kĩrĩa kĩrĩ na bata harĩ mũbango ũyũ nĩ tũrenda tũgerie kũgũithia njoherera cia marĩhi ma nyũmba. Kaingĩ thoko ĩkoretwo ĩkĩheana na njoherera cia 14% no kũringana na ũrĩa twarĩkanĩire na president tũkĩrugũria ũhoro ũyũ nĩ atĩ nĩ tũkũrehe njoherera kuma digit 2 ciũke digit 1.
Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni athite mbirarũ cia KDF kũiyũkia ũramati wa ndege ciothe cia gĩthirikari hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria rũhonge rwa kũramata ũkui wa rĩera-inĩ. Igongona rĩrĩa rĩtabanirio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson nĩ rĩhanĩkĩte mĩeri 3 kuma president kwanĩrĩra mũbango ũyũ wa mbirarũ kũiyũkia ũramati wa ndege ciothe cia gĩthirikari, magĩtanywo kũrehe hamwe honge itiganĩte na mũno kũgacĩrithia ũkui wa ndege rĩera-inĩ. Ndege iria ikoragwo rungu rwa rũhonge rwa borithi, rũhonge rwa KWS, rũhonge rwa mĩtitũ rwa KFS, kambuni ya Kenya Power, KenGen na Kentraco ni hamwe na iria ikũiyũkio nĩ rũhonge rwa mbirarũ, igĩtanywo kũheo marĩtwa meru na kuigwo rungu rwa uramati wa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Because it is actually mainly for inspection, it can carry on three. And for medevac, it will carry how many? Two. Services in an optimal, more efficient, and to make sure we can improve on efficiency as we are. A significant step in the actualization of your vision of a whole-of-government approach to problem solving. Moving forward, Your Excellency, the board, which I chair, will continue to guide the National Air Support Department in ensuring that the department maintains the highest level of proficiency in aviation operations. As a next step, the National Air Support Department must, in a few months from now, increase levels of aircraft availability through repair action and streamlining of operating procedures. Totaling 36 aircraft, helicopters and gyrocopters, which we have just seen, manned by 273 well-trained and motivated personnel. Ladies and gentlemen, the enhanced consolidated capacity, no doubt, will provide us with adequate means of transportation for swifter response to situations across every corner of our country. It will also guarantee greater safety through higher quality and more frequent servicing and maintenance checks. Under a single pool, our aviation assets and facilities will benefit from economies of scale and easier upgrading. The combining of experience brought from both the military as well as our civilian aviators will definitely be a great asset to this department. Tugicenjeria tuthie nginya ndeto-inĩ ya mathako ni ati Catherine Ndereba na rĩtwa rĩngĩ Catherine the Great ni ũmwe wa ateng'eri a tene na arĩa mareheire bũrũri ngumo nene, na ica ikuhĩ ni aratugirwo ni mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ndereba atigire gũteng'era mwaka-inĩ wa 2015 ni ũndũ wa nguraro. Nyarari ĩno kuma kaunti ya Nyeri akĩranĩra kana kĩaranĩria na mwandĩki witũ Kuria wa Gĩcimo orĩtie na gĩtĩo mbeũ njĩthĩ makorwo magĩtiga kũhenania niguo mahote mahenya. Ndereba anyitire itemi mahenya-inĩ ma Olympics mwaka wa 2008 mbere ya kũgĩa na nguraro mwaka wa 2012 na gũcũngĩrĩria kũritaya mwaka-inĩ wa 2015. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mareheire bũrũri ngumo nene mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma Jamhuri, hararĩ ũmwe wa arĩa maratugirwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Kagiria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ahete ya kũhota kuwakilisha bũrũri wakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ũndũ ũcio rĩu nĩkĩo mũtongoria wa bũrũri nĩ arandugire mweri 12 tũgĩkũngũĩra Jamhuri Day, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ aririkanwo. Mũteng'eri ũyũ wa tene kĩhumo gĩake nĩ kaunti ya Nyeri, ĩrĩa ningĩ nĩ ngumo ya kũruta ateng'eri mega tũgũkũ bũrũri-inĩ tene na ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũrĩ na Mary wa Gakisore, she was the first African woman to represent Kenya thĩinĩ wa marathon.
1984 Olympics in Los Angeles. Na niguo gutigarira ati nyarari eno ni yaririkanwo, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga augite mari na mitaratara ya kwambiriria ihenya ria o mwaka na riria riritanagio na Catherine Ndereba. Ni tukoretwo tugienda kwaraniria na Catherine Ndereba nigetha tugie na ihenya ritanetio nake tondu ni akoretwo ari champion na mibango we kirioni na no turathi na mbere kwaraniria. Njorua uyu uria ni wa ukuru wa miaka 48 hari na ndumiriri kuri atengeri ethi kuona ica ikuhe Kenya ikoretwo kimurikwo ni undu wa atengeri kuhuthira ndawa cia kurirukia icoka na njira nene. Ndingiuga ati andu aria mariho marathi na mbere na gutengera ri undu uria magirirwo ni kwiruta na ithuĩ kana na njorua iria ciari hau mbere ni uhoro wa gutengera mari no uhoro wa mathiini wao na makiria kwirutira tondu andu aria mari na hau mbere ona ithuĩ ri gutire mundu waiguikaga ari na scandals cia ndawa no riu ni ukuigwa mundu ni acinda ni atengera time njega muno na ni ambireki nginya record no wathikiriria thutha ucio ri ukaigwa mundu ucio ni aranyuite ndawa. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ndereba rĩu akoretwo akĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Kenya gũtũrwo mũtĩĩte nĩ ũndũ wa itemi rĩake rĩnene. Tukima kuma kwĩ riboti ya Catherine Ndereba ngĩrora andũ kaingĩ haha ũguo nĩ marĩtie mũno ndeto nyingĩ ciĩgiĩ Sonko makiuga andũ no gũthima na marathima na hinya kũu bunge-inĩ ya Senate na gũtirĩ kũndũ Sonko agũtwarwo na angĩ magakiuga mekĩrĩ na kĩeha mũno nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo ya Rwaka na ũngĩ agakiuga aratwĩrorera kuma Bahrain, ũngĩ arauga Riyadh, ũngĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa othe maratwĩrorera kuma nja wa bũrũri. Hau niho twatirihira mohoro maitũ nĩ tugacoka gucemania rĩngĩ Ngai atukinyanĩria kiumia gĩũkĩte na ngũtige na ciugo cia mũtigaire Robert Mugabe arĩ mũthuri warĩ na ũgĩ mũno akiuga atĩ angĩkorwo nguo cithondekagwo na mĩrĩo ndũgatume ndũgũ na mbũri. Njĩtagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tagwo Wagaki wa Muthoni. Gĩa na ũtukũ mwega na ũririkane wĩ wa bata. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Edith Wanjiru